Muthenya umwe tu thutha wa andu ethi na ateteri a ihoto cia mundu gutabania mururungano wa gukumithia gikuũ kia Albert Ojwang ceceni-ini ya borithi ya Central, riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni orotete ruhonge rwa borithi kurumirira gikuũ giki. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Odinga augite ruhonge rwa borithi ni rubatie gwika mituki na gwetha kihumo gia gikuũ kia Ojwang na aria makuruhanite mweru makinya ma kiwatho. Odinga oho augite ciiko ici ni ciongererekete na njira nene guku bururi-ini kuma mwaka wa 2023, undu uria ni kwagarara ihoto cia muingi na makiria mbeu njithi. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akirekereria ndumiriri yake ya macakaya augite gikuũ kia Ojwang ni kionereria kia ati ni kuri na mbutu ya oragani yumbitwo ni thirikari niguo kung'ethanira na aria maratetia thirikari o hamwe na kumenderia guoya. Abunge matiganite aria ni hamwe na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni makomithitie gikuũ giki makiuga ni uhoro wa kieha amu a Kenya othe ni mari na wiyathi wa kwiyaria o hamwe na kuruta atongoria mahitia. Ni tukwenda human life eheo gitio kuringana na gitio kiria kimegi, tondu muoyo wa mundu ti kindu kia mundu ati tone arakara ugeciria ni undu ungika uhoro wigie muoyo wa mundu uri ungi. Bururi wa Kenya wi wiyathi ukoragwo wi gatiba-ini, na wewe mutongoria ni wewe thuthuragia wakorwo ndukwenda waragiririo then ndugoke wira-ini wa muingi, tondu wira uyu turutaga ni wira public. Atongoria ni mateterithitie bata wa kurikiriria na ihenya uthuthuria wa gikuũ kia Ojwang niguo abitha othe aria makuonekana na mahitia matacukirio makinya ma kiwatho. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission, which is in charge of disciplinary control over the police, to direct the immediate, suspension from the service. Girifotera Inoro TV, Jetagwo Kate Muthoni.